Gũtirĩ ũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ ta mũndũ kwĩmenya, kũmenya kĩhumo gĩake na ũndũire wake, na nĩkĩo andũ ethĩ marathingatwo kũrĩmĩra na kũmatha kĩrĩra kĩgiĩ ndũire ciao. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua John Mũirũ marĩ na anyiti itemi angĩ mahinyĩrĩirie bata wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria ndũire ngũrani amu nĩ iteithagia kũnyitithania mũingĩ. Ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũnyitanagĩra mũno ũkũria wa talent na nĩkĩo tũĩ gũkũ ũmũthĩ nĩguo tũ award andũ arĩa mara performire wega. Maya nĩ maũndũ maronania atĩ culture citũ na ũndũire witũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria, na ona arutwo makĩonania maũndũ macio nĩ monania atĩ kũringana na mĩikarĩre itũ na mĩikarĩre ĩrĩa maikaraga gũtirĩ tofauti ya ndũrĩrĩ ĩmwe kana ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Bũrũri ũyũ wĩna ũtonga mũno na mũnene wa yuthi aitũ ũrĩa thutha wa gũkorwo makĩrĩkia gũthoma gũkũ nĩ iheo ingĩtũma makorwo makĩyandĩka na magĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria ũndũire ũrĩa mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ndũire thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic, atongoria aya maugĩte ndũire ici no iteithagia kũmanyitithania na kũhũranĩra maũndũ ma bata mangĩmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, arutwo mathaganĩtie nyĩmbo na marebeta kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, na ĩno no njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda. Twĩna talent search Nyandarua na nĩ gũkorwo each constituency na arĩa megũcinda rĩ nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo talent development. Ngurubu icio igũcinda tũtikũmatigĩra o hau, nĩ tũkũmateithia kũrekondi nyĩmbo nĩguo mũndũ ahote kwambia kwĩrũgamĩrĩra kĩmaisha. Ayuthi aitũ gũtirĩ mũyuthi ona ũmwe ũtarĩ na kĩheo gĩake mwanya mwanya, na korwo no tũhote kũhũthĩra iheo ici andũ aya no mathiĩ kũraihu mũno mũno makĩria, na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũngiuga atĩ andũ aitũ gũtirĩ wĩra mararuta nĩ tondũ nĩ tũmonetie njĩra. Nĩ tũkoretwo twĩtĩĩte na tũgakenera arutwo aitũ kuma ndũrĩrĩ ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ gũtĩana na kũrehe ũrũmwe na kuga ĩĩ nĩ tũhĩmbĩrĩtie ũndũire wothe na ũndũrĩrĩ wothe na no tũrute wĩra hamwe ta ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Ũkũngũĩri ũyũ ũkĩte rĩrĩ andũ ethĩ makĩnanio ta Gen Z makoretwo makĩnyitanĩra gũtetia thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa matakoretwo magĩkenia mũingĩ, rĩu magĩthingatwo kũhũthĩra ũrũmwe ũyũ kũhũranĩra ihoto ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.